Gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa manekora na mĩrimũ ya meciria maugaga matimenyaga ũrĩa thĩna ũyũ wakũrĩrĩire na gũtuĩka ũgwati. Thirikari ĩkĩũrio yarĩre mĩtaratara mĩandandũku ya kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ gatagatĩ ka mũingĩ arĩa magereire thĩna-inĩ ũyũ maraheana itũmi ngũrani ciĩgiĩ kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie o gwĩkora thĩna-inĩ ũyũ. Kuru ndambĩrĩirie wĩra wa gũthondeka ngari, ndauma wĩra wa ngari ngĩona ũcio ndihota nĩ mũritũ, ngĩambĩrĩria wa gũthondeka nduthi. Niĩ ndathiangire ũguo no hatikĩrĩ kĩndũ ndahũthagĩra, no arĩa rĩu mabundithagia to marĩ arata akwa rĩ, rĩu nao no nĩmakinyuaga rĩ, rĩu nĩ gwakinya hwainĩ twarĩkia wĩra rĩ, rĩu nĩguo gũthiĩ mathi makandehe rĩ, matiandehaga hau nĩ twaumaga ngaraji tugathiĩ kĩrabu rusage yathi ya kũhoerwo kĩrabu. Kũringana na Joyce Jambi ũrĩa wanakorwo arikĩtio kombo-inĩ wa njohi kwa makĩria ma mĩaka 10 hĩndĩ akĩgarũrĩra, gĩtĩo gĩake nĩ gĩathirĩte ũndũ ũmwe na kũnyararithia ciana ciake, ũndũ ũrĩa wacokire kũmũhatĩka meciria. Nĩ ndũraga ndĩrĩraga kĩrĩa gĩatũmĩte thiĩ kũu tondũ he maũndũ makwa maingĩ mũno ndathũkirie kũu. Kũguo menya gũtikoragwo mũtumia wa mũndũ, koguo no mũndũ wothe mũndũ woka, alafu kũu ndũheagwo gĩtĩo, ona kũrĩa ũciarĩtwo ndũheagwo gĩtĩo. Wĩtagwo marĩtwa, wĩtagwo mumaraya, mwana waku arumagwo agĩtagwo mwana wa mumaraya. Rĩu nĩ njiguaga ũru tondũ nĩ nyonaga ũndũ ũcio na thaa ici rĩngĩ mwana wakwa nĩ nyonaga no aiguaga ena gatithio tondũ nĩ wa marĩtwa macio etagwo na hau. Mũciĩ-inĩ wa kũrũnga mĩtugo wa Baraka Therapeutic mwena wa Ngoigua Thika, tũratarĩrio kĩbarũa kĩrĩa ũrũgamĩrĩri ũkoragwo nakĩo gĩa kũgeria gũthaĩrĩra arĩa makorwo matoretio nĩ thĩna wa meciria. Nĩ ngũrĩte macini tukageria kũrehe kinya wĩra excuse ya computer, dressmaking, fashion and design na hair dressing and beauty. Rĩu tũgakĩũria anake aya nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩenda we kũruta. Rĩu kũrĩ anake arĩa metĩkĩrĩte gũthoma mageka dressmaking, fashion and design, na namba nene ona twamathomithia tũcokete tũkamandĩka, koguo nĩo matuĩkagĩra production. Nĩ ingĩra aciari arĩa mena kũu nja atĩ mental illness nĩ common, na especially kũrĩ aruti a wĩra arĩa rĩngĩ environment ciao cia kũrutĩra wĩra ti njega. Na so ona ĩkorwo nĩ wandĩkanĩte na wone mũndũ ũrĩa wandĩkĩte ena thĩna rĩngĩ wa njohi, ena thĩna rĩngĩ wa hakiri, mũndũ ũcio ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũthinĩkania, wagĩrĩirwo nĩ kũmuoya tondũ makansora we are there. Kũringana na ndagĩtarĩ Andrew Githuka ũrĩa wagũmĩirwo nĩ ũrĩu na mathĩna ma meciria kwa ihinda rĩa mĩaka 16, augĩte atĩ thĩna ũyũ no umane na ndĩra, wĩra ona kana gũtharara gwa kĩhiko gatagatĩ-inĩ ka itũmi ingĩ. Mawĩra-inĩ kũndũ kũingĩ mati-prioritizaga mental health. Ũgakora okorwo nĩ mũndũ kwĩ mũndũ waheo wĩra, no wĩra ũrĩa araruta nĩ ũramu expose him or her to so many risks. Ũgakora okorwo nĩ mawĩra-inĩ matira prioritize department ya counseling kana mental health department, kũrĩ andũ arĩa magĩa na stress, depression, anxiety, work overload mangĩthiĩ ona kũheo mataro. Mahinda maya rĩ, rĩu niĩ ndaingĩrire rehab kĩndũ 2021 hau mweri wa 6, na ngĩũka rehab na ngĩũka ngĩikara mĩeri yakwa ĩrĩa ndaikarire, no thutha ndaikara nĩ ndarĩkia rĩ, mũtumia wake etagwo Madam Terry niwe wacokire akĩnjũria atĩ kana no nyende gwĩbundithia gũkinya macini, na ningĩ kĩmwe atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ idea njega tondũ ona ndacoka mũciĩ rĩ, arata no arĩa megũthiĩ manjĩre atĩ tũthiĩ ũũ kana nĩ gũcama kĩndũ ũguo njokerere. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ngoigua Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.